togetha thaura magatheti thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigari ya ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa Februari na maya namo nĩ marĩa me ngathĩti na ndĩ na ngathĩti ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 gaka nĩ kaũndũ gakĩũĩkaine atĩ Raila Odinga nĩ aretha gaturwa ka ũtongoria thĩinĩ wa AU na nĩ ambĩkĩte kambĩ-inĩ ciake nĩ kũratuĩka atĩ hamwe na arĩa angĩ maramũtindĩka nĩ athirĩkwo mũno nĩ abithaa gĩthirikari President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkĩra Raila kambĩ-inĩ nene mũno nĩgetha akĩyũkie gĩturwa gĩkĩ hamwe nagĩ no kaũndũ gaka ka Raila gũtuĩka atĩ nĩ aretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa AU ngathĩti ĩno raiga kaũndũ gaka nĩ karehete thigithigi thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio atongoria mũngano ũyũ wa Azimio nĩ mararakĩtwo nĩ kaũndũ gaka ka Raila gũtuĩka nĩ aretha gĩtĩ gĩkĩ matirĩ na thĩna na Raila gũkorwo nĩ aretha gĩtĩ no nĩ kũratuĩka Raila arakirĩte ndamerire maracokire kũmenya maũndũ maya maigua makĩtangathwo hihi tũmemeinĩ kana mamathoma ngathĩti-inĩ matiroĩ gaka nĩ kaũndũ karonania Raila no araragia na thirikari tondũ no akĩigua thirikari nĩyo ĩramwĩkĩra kambĩ-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa reraga aya angĩ me mũng'ethanĩro-inĩ nao na kaũndũ gaka nĩ kũratuĩka nĩko karehete thigithigi nini no atongoria thĩinĩ wa mũng'ethanĩro matirenda ũndũ ũyũ ũcoke ningĩ gũtuĩka karĩ thĩna mũnene kwoguo na kũrĩ na thigithigi icio nĩ magĩcikirĩire ũhoro kidogo ngathĩti ya The Standard ĩna rũgano rũu ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩyo nĩ ĩkĩtio thuthuria na ĩgacoka ĩkoiga death traps ĩroiga thukuru nĩ ihanĩte iturenge cia gĩkuũ ririkana nĩ gũkoretwo na ikuũ ciĩkĩriga mathukuru-inĩ ũkaigua mũrutwo ona maũndũ maya magacoka gũtuĩka nĩ maũndũ mekũrehe ngucanio mũrutwo ũtararĩ handũ anga nĩ akorwo akuĩte anga ararĩ maũndũ macio mothe he mũirĩtu oro rĩu ona akuire thukuru-inĩ wa tũmũtũmũ he mũirĩtu mwanake wĩrĩga gũkua thukuru-inĩ wĩtagwo Goodrich nĩ ũkũririkana ningĩ mũrutwo ũngĩ wĩrĩga gũkua thukuru-inĩ wĩtagwo Rioki ndũkũrĩ mwana wa Kisii kũrarĩ na mũtino ta ũyũ Kĩrungu Boys Secondary kũrĩ mwana wa Makueni ngathĩti ĩyo nĩ ĩrĩga death traps kana ũrĩa thukuru gũkoretwo kũhana ta iturenge cia gĩkuũ ũndũ ũmwe aracũngĩrĩria mathĩna na ũgwati ũyũ ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ thukuru kũihũrĩte nĩ ũndũ wa mũbango ũrĩa ũkoretwo wĩho arutwo gũkorwo makĩingĩra othe thukuru thukuru kwĩna mũhihinya no gũtirĩ na irathi cia kũigana na mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũhihinya no nĩ ũrakora nginyagia gwa gũkomwo gũtirĩ irathi imwe nĩcio iratuo gwa gũkomwo ririkana nĩ kũrĩ riboti yoigĩte ũrĩa domitory cia gũkomwo ibatiĩ gũkorwo ciakĩtwo atĩ marĩrĩ mabatiĩ gũkorwo maraihanĩrĩirie na mita ĩmwe turuma igĩrĩ mĩrango ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩakwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkĩka mũtino ta wa mwaki rĩu hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ arutwo mathiĩ gũkoma kĩrathi nĩ kuga kĩũndũ kĩngĩkĩka kana marakoma raibara ona kana dining nĩ ndaigua angĩ magĩkoma dining halls kĩũndũ kĩngĩkĩka kũu twahota gũkorwo tũgĩtara mũtino mũnene mũno arimũ ona nĩ mareyaria na makoiga kĩũndũ gĩkĩ maragĩta time bomb kana ũyũ nĩ mũtino ũngĩkĩka ihinda-inĩ oro yothe nĩ ũndũ wa mũhihinyano hamwe na maũndũ mangĩ ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria neno nĩ riboti ĩrarutĩtwo nĩ controller wa budget etagwo Margaret Nyakango na ngathĩti ĩno ĩroiga how Ruto spent 3.3 billion on luxury luxury nĩ kuga anasa na ngathĩti ĩno ĩroiga ũrĩa President William Ruto arahũthĩrĩte ciringi bilioni 3.3 na maũndũ marĩa tũngiuga ti maũndũ mahiũ maũndũ matarĩ na bata mũno ririkana gĩkĩ nĩ kĩmera kĩrĩa tweragwo atĩ gwakorirwo gũtarĩ mbeca na no kĩmera kĩrĩa Kenya makoretwo makĩrwo menyitie mũthiori gũtirĩ mbeca maũndũ nĩ maritũ no gacoko kaigua ciringi bilioni 3.3 ciahũthĩrirwo na maũndũ matarĩ ma bata hamwe na mbeca icio nĩ ũkũigua ciringi mirioni 700 nĩ ciahũthĩrirwo gwaka dias atĩ karũgamo ka harĩa State House Gardens kauga kĩhũthĩra ciringi mirioni 700 nĩ kwagũrirwo ngari itarĩ na bata tondũ thirikari ti kuga atĩ gũtiarĩ na ngari ta ĩmwe ya minister wĩtagwo Penina Malonza yahũthĩrire makĩria ma ciringi mirioni 16 na maũndũ mangĩ maingĩ wathikĩrĩria ũkaigua ti marĩ kana matiakĩrĩ maũndũ ma bata mũhiũ marĩ maũndũ marĩa ngathĩti ĩno ĩragĩta luxury kana maũndũ mangĩetereirio maũndũ ma NASA na maũndũ macio mothe makĩhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 3 macio nĩmo me ngathĩti-inĩ ĩrĩa ndĩ nacio ta Kenya mbĩrĩrie na ũhoro wa mũnuguno na hihi mwatũkana ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Azimio nĩ ũndũ wareire gũkorwo nĩ aretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna mũnuguno mũnene thĩinĩ wa mũngano wa Azimio na maya nĩ maũndũ mokĩte nĩ ũndũ wa mũbango ũrĩa wĩho wa Raila Odinga nĩ aretha gaturwa ka ũtongoria thĩinĩ wa AU nĩ kũratuĩka atĩ thigithigi iroka nĩ gũkorwo atĩ President William Ruto nĩwe aratindĩka mĩbango ĩno na William Ruto agĩtindĩka mĩbango ĩno aramĩtindĩka arĩ o wika kana aratindĩka na abithaa gĩthirikari na abithaa mũngano wa Azimio makoneka maũndũ-inĩ
ni maya me mothe meja oneko shodhia manashodhia maleo hanaya atogolia ara ya Odinga ikoko kwa Azimio ni makere na mateta maigi mono ona ni manadhi hadu maga kinya makaro na makona raida tale modo wena ukunyalino na makona raida tale modo muhiga nyita haha wega matinafika na ila kukuruwa githa kiteke kino ni maraigwa ni mafati kukuruwa me mifago ine ino muno ni maraigwa ni mafati kukuruwa makeheo li votisi jihoro wako igwa li votisi na aduwa kijere maya kioni oyo ni wake makia jubili na kia maka jubili na kia maka ya fatadhine wa muga na wa Azimio ni arwega ata kia maka kia jubili kia menye na kuni na mfago toyo wa ina kiona maudu maya gathetini kioni ni yano igati gutiri na thina munene todolere nogu ikoro na itu aliara ile na family yake ile itu aliake pa modokiobe no ni yaroiga we kioni korono we ira tu ni siara ira ona bere ya gutangatha maudu maya mothe agia bire gwe ikarathe na ndu ale mature na okuria kwa mungethaniro negetha ashoki ya maiguithie na mahede tokiuboro no kioni Neroiga, ona gutweka kajure ne Azimio dere amenyithio undu uyo wara ira gutweka tenere thagitike kya utogoria wa AU. O matire na uru na ira koiga ne mara mwedera wega na ne mareda mifago no yake ikinyanire. O kioni ne aroiga ati ona ira tari ho weruti ni wa guthie na mbere na gutetera mwingi wa bururi wa Kenya durathira na no me guthie na mbere na kuruta wira wa mungethaniro. Mwangi wa iria ona kekea magia kekea usama parate ge hethine wa mugano ya Azimio na ke ne aroiga oro ogu akoiga ra ira ne afatie gukorwa kiunanira kana ne afatie hi kora kuna nina jongwa nina aduna kethi ni wa mugano wa Azimio na waidia ni aro ega ati denare emergency kana uduna kiri uhoro wa hinahi ati raida ni madhara agide magu eko wa teno ginya na agira wabide kuandera ata ikalete edhi na oko wa roiga gaka katinare kana udoga fata muhiyo laida ni ana mahida ma waikana adhi nao nige edha makirunga igiri waidia ni aro ega ati mifago eno yoode nyabide ili kore mana wamu obada hede la naida mena president wide mduto mashimaneti na makegea na meario eno ne meario ila era gwane ali hokore gishwa ene meario ila yale ya weiguano edide kana eno ne meario ila yasho kile kutikithi ya maada mano mashimaneti emane oika eno eno ne meario ya togore tune president wate no wa Nigeria wetago ole segundo basanjo eno wa ili ano ega ene tamahi dhiro maudumaya mothe mamu shimaneti yo wamu obada todo maudumaya mamu edune hede mabide ili kubuka eno wa ili ano yaro ega nema oyo nemo fago afagiro korea mobada todo basajo ole wage togoletie mieliu hideo ya wigu na muthenya wa mothe no na ati dikaigeria riria na ira kugati nere thagite kia AU ona ra irage ukagutangatha uhoro uyu ari hamwe na obasajo kanozo musioka ona kenya roletio kana we neyo e kafere mifago na yode ara ira udinga na mugukoloni ara thagite geke na mifago yake na athirikari no kanozo ni aroigire de kwenda kwalia todo agiugo do heo do agiuga okoloni okule bad blood kana no ole herumena kanozo ni aroigire ona mate kwenda maodo makoro maidhie kana de kwenda kwalia maodo mana magishoka kule hethina ona me guthie na bre na gukenyita ra ira baru na no me kumwedithiria wega no me ya kanozo ole ginero na ni adu mataiga neire hihi ni adu aya kuona ra ira ni agirekite maodo na jira tofauti. Kalonzo, wenena kinyira hadu ona roiga ne kuhudhira networks ya kasi ya kevarodhi yone mudu we merimeri kuru ya varodhi ya roiga ne kuhudhira networks ishiyo kwekila raida kabeini. Na ona ranga adhiriri ya raida muno. Mutektio ge wamo nge dhaniro no da reda kogueto. Ni roiga ne makwena munu guno dhine wa Azimio na nigia koiga ona gutariogu ne maranji itara ina abaru negeza matikona niye bara na nigeza nigimatingasho ke kule hena kuhiriri ya jatokano dhine wamo gano wa Azimio didikana ona abene ya maudu maya mothe Azimio ne kukuretuwa na matetaha na hali ya ni kukuretuwa na agusha niyo na ni morona mauduma ya maga hithi na abre magusha niyo hihi mungetha nilo ono gigitigwa na waharaga na nikio marakira nigetha mauduma tigadhi na abre na kuhiriria no gatheti ino nirathi na abre neko igati mudhenya wa Sunday mudhenya wa Kiumia atogoli ya mwa mungetha nilo ni masha maneti ya kutukitago Rosarian Estate mwana wa Ruda na igini ya remari na matetani uri ya rairareka maudu ateko mahede tora irakone kakareka ka maudu maya githiri na maga etika niria ati matika huleo doyo na matika negene negeza nige maudu maya matika shoke kutueka githi githoki ya mungetha nilo amwe masha maneti ya mudhenya osho wa Sunday ni moiga gara ira eno higa munene ati niya kufaga maudu manena tamaya no na degu korwa kinaru nake ati masho kile kumenya deto isi mohoro ini na tumeme ini onamu ni maroiga ohigole munene haha ne ati reina ale kilo kabini na idhirikari ogwo ne kugati aeranga aruna ke malio mungethaniro na kamera maundu maria megwe kameta mungethaniro no mwena uyu ngira ira gukoneka no athiana be na kwaria na athirikari rere rego ikororeri tare ya kere leira reka kiru tageke gya gukunyanira aruna ke no gwe kire mwaka wa 2018 ne ukoririkana hedere age tena wigwa no rewe tago handshake na president Uhuru
Uhuru Kenyatta. Hedio Raila Odinga ni atigete aru na kenage tigama ikiaruguru wa baadhi. Moses Wetangula Musali ya Mudavadi wana Kalonzo Musyoka matigiru wa mema tawa ine. Nego tuweka ganade toisinesi ya kuhokeka. Atea mama kire kuona Raila kega idheja na Uhuru jamawa afishi ya president gotire ono mwewoi. Atireira ni anadhiko gedhani na Uhuru Kenyatta. Kio doge kige koneka nekio kina ya shokera. Na gatheti ino noiga, hihi no kio naira atari ya hota kuthodeka guwa tanirona atari ya hota kuthodeka aratago toragi utetine todo timodo oge hoko na raira doge muli githania na president William Ruto todo president William Ruto ni ya hota kakurata na kushoka nereria arunake ona atatia muamu ngezaniro ni manolia kana hihi raira nego weza kilo ratha kiluo nedhiri kari ashoke atia ni oro ogwa unagutari ogwa atatia muamu ngezaniro ni meteka nereria makoigate muigeine matikuga udowaku onani ya maruru negeadaru nige matika akihereria raira none mane matikehereria gushanio cia raira kwehera none mane tikaneria ti hihi raira ona kihera nimeguthie nabre na gutideka maundu ma mungethaniro ona makoigaga kane kanyaga gwifangania weru oho nimetikaneria ti nimafati gushimanio oro ringenegetha mathina be na kwaria de toisi na kuratu kane mavagite mushimanio oro ngemuthenya wa kana kiumia gike aya ne andu marama kire kuigwa raira ni akoretwa na mifango ino yothe ya gwetha gite kya eyu ona gwakioneka ni ari na mivango na thirikari matiroi orona tia manashokire kumenya dude mudheri gathie na mbere na gatheti ino ya The Standard. President William Ruto kiumia githiru ni ari tire na arera timu nene ya engineers aya maretitwo na ihenya muno na malero mathie kwa jodo ya mahenya ma marathon wetagwo Kelvin Kiptum na malero mathie mathie gwake kana matengere gwake na make nyumba ya bedroom either to ino ni nyumba iria engineers agethirikari malerirwo matengere na mahanyuke makire family ya Kiptum. President no ashokire kuheana mukana akiuga nyumba ino ya kuona thiko mugwanja ogwo ni nyumba egukorwo irikite mbere ya mathiko ma Kiptum wakiwa nyumba ino gatheti ino niratarĩria atĩ nĩ wĩra ũrarutwo ũtukũ na mũthenya tondũ no nginya ĩkorwo ĩrĩkĩte gwĩkinyĩria mũthenya wa kana mahetwo thikũ mũgwanja kwoguo nĩ kuga mũthenya wa thursday no nginya gĩa nyũmba ĩno ĩkorwo ĩrĩkĩte nyũmba ĩno ĩrakwo mũgũnda-inĩ wa Kiptum nĩ mũgũnda ĩgũrĩire mũgũnda wĩtagwo kũretwo mũgũnda wĩ kũndũ kũretwo Cherunya kũrĩa mwena wa Uasin Gishu County tayari gatheti ĩno nĩ ĩroiga nĩ ta 80% ya nyũmba ĩno yakĩtwo tondũ wiring na piping cia maĩ ona nĩ irĩkĩte na engineers nĩ maroiga mararuta wĩra ũyũ mahũthĩrĩte technology mahũthĩrĩte ujuzi mwerũ ĩno nĩ nyũmba ĩrarũgamio na cuma ĩcoke thĩinĩ ĩhũrwo bodi njano ĩgũcoka ĩhũrwo bodi iria ciĩtagwo cia gypsum ĩcoke ĩhũrwo bodi ingĩ cia thimiti na engineers nĩ maroiga technology ĩno nĩ ĩkũhũthia maũndũ ma mĩako ũguo na andũ angĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhĩmbĩria technology ĩno no ĩhũthie maũndũ marĩa makoragwo meho ma ngarama nene mũno ya mĩako mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei ona nĩ arathiĩte gũthũrima project ĩno na aroiga nyũmba ĩno nĩ ĩgakorwo ĩrĩkĩte nene yanwo kũrĩ family ya Kiptum mũthenya wa kana mathaa ma mĩaraho na tonyo nyũmba ĩno thirikari ĩraka ona ithe wa Kiptum onake no arakĩrwo nyũmba ĩngĩ ya bedroom ithatũ na thirikari no aciari ake nyũmba yao ĩgwakwo na ihinda rĩa mweri ũmwe ithe wa Kiptum we arogĩte nyũmba yake ĩkwenda yako kawaida na mahiga kwoguo nyũmba ĩno nayo o ya bedroom ithatũ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩka kaira-inĩ ka mweri ũmwe kwoguo nyũmba ĩno ya Kiptum ĩrakwo ũtukũ na mũthenya nĩgetha ĩkorwo ĩrĩkĩte mbere ya mathiko ngĩũka kũrĩkĩrĩria na gatheti ĩno ya The Standard. Budget ya mwaka ũkĩte wa kĩmbeca wa gĩthirikari ĩno budget nĩ ĩbangĩtwo gũkorwo ĩkĩongerereka na gĩkĩro gĩa 7.7% tondũ thirikari haha ĩrabanga budget ya ciringi trillion 4.2 ũguo nĩ kuga nĩ kuongerereka kuma ciringi trillion 3.9 gũtirĩ gwakorwo na budget nene toguo historĩ-inĩ ya bũrũri wa Kenya na nĩguo mbeca ici nyingĩ ũũ ndagweta cioneke haha thirikari nĩ ĩkũhinya na ĩribaribe mũkenya na mũkenya ĩkũribaribwo na gũkĩ na mbere nĩ kũratuĩka atĩ nginya target cia KRA ici rĩu nĩ ciongereirwo KRA nĩ merĩtwo no nginyagia merutanĩrie na no mũhaka makorwo makĩrogota ciringi trillion 2.9 kuga target cia KRA cia ũngania wa magoti ici nacio nĩ ciongereirwo na gĩkĩro gĩa 12.5% KRA nĩ ĩroiga nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre kana nĩgetha matanya maya ma ũngania wa igoti makinyanĩre atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerera arĩhi a igoti ĩretagwo bracket gũkorwo nĩ kwararamio arĩhi a igoti nĩ megũkorwo marĩ aingĩ kwoguo andũ aingĩ nĩ megũkorwo magĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩa ũrĩhi wa magoti nĩgetha mũrigo ũyũ wa ũrĩhi wa magoti ũgĩcoke gũtuĩka nĩ ũgũteithanio na ningĩ nĩ maregwĩkĩrĩra maũndũ ma compliance gũtigĩrĩra andũ arĩa othe mabatiĩ gũkorwo makĩrĩha igoti gũtirĩ mũndũ weyũa gũtirĩ mũndũ wona mũndũ wothe no nginya arĩhe igoti haha nĩho hahe na ũgwati atĩ akenya mahota gũkorwo makĩgathĩkĩrwo magoti merũ akenya nĩ makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa mũrigo wa magoti no bajeti waigua ĩnene ũguo hena ũgwati magoti merũ mahota kũgathĩkwo na akenya mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũhinywo na mũno makĩria
Ederi tomole hithi ne economist na ni aroiga ici ne iroto cia muthenya ati besha nyigitwo gwitingioneka na kaundu gaka kangigicoka utikanage ukinyanira ne kuga a Kenya mekuhinywo nginya moigebu atana mothe ni maroiga ati economy ya Kenya ndingihota kuona besha ta icio tondu ha ne kuga ati economy kana budget ne gukure kiongerero na makiria ma shilingi bilioni 340 Ederi tomole hithi ni aroiga ari hiya igoti ni andu ta milioni 5 no gwitwikire o mundu mundu ucio marihi wa igoti ne gukura kirengo shilingi nyehire grimero gweta da tunai dano na noiga gutikire kiro kenge otiga hihi maudu ma Kenya gutikane me gutide kwa muno makeria deri tumurithini aroiga bugade fati gukorwe kihoto kia undu toyo tondu thirikari ona detaririe wega kuri evagite gukana ruta besha ici thirikari ne yuga kuri ka ruta besha thirikari kiruta ndomereri no diugete ne getha besha ikinyanire icio dagweta ne kegeke magakorwa magikane getha besha icio ikinyanire matugite magoti ma mekorogotwa kuga undu gaka ka magoti merwa tino magathiko no gacoke yokeduda ini oho thirikari ne kuroneka ne fagite gukana ko bashire ge bilioni 700 maithatu olirikane tukobete tukakoba tayari thire wa kivuruli ne rugite shiringi trilioni 11 na gakano kauduka gikara kionania maundu mege ikiro cia gobo maya matigucoka na thutha ikiro cia gobo no iguthi na mbere na kuogerereka gatheti ya the standard eno nayo ne gatheti ya daily nation Oduduni wa gatheti ni oraiga kwena ogwati munene madhukuruine na ayo ni ogwati urarehwo ne muhateka no munene ole we madhukuruine ma mwige Odeo ni utumete dhukuru nyegere ihane kana ulea gatheti noroiga dhukuru ihane ta iturege siyage kuo Odeudhuri wa gatheti noroiga ati dhukuru nyegene siyage te kurumere na mitaratara ere ya hea neto na ministri yage dhomo ne kule mitaratara ewa dhoine egie ogima na ogitiri wasie na neodo wa mauduma ya mamu hati kana kukurone mehere ili ya mono mauduma siyo mwadha dagweta ona matiradhi gato kuige kura urakona iradhi na nyoba siyago kwa muo no muhinya no ulea we kuo ni mwana na muno na ne muhinya no tarimwega ona hane Irathi imwe iliyefati kukoro siena arutuwa mero gwena na atano Orakora arutuwa ni magana meri Na dhena neate onalimo gutikiri na kwa igana Kwa onalimo hane matide ketuo Ono kariko kane mekota kudomidi ya madhomo makinya neru Dhukuru nyigi kioro rakora kiara giru waraini Dai huoma ate murutuwa ginyo ima madhaa mabriki Kutirio dogi eka ati dali tena ini negeza hota kudhie kioro Na niodo wa muhi inyano oyu Kuratweka arutuwa amwere makorome dhukuru siya boarding Ne kuratweka ona matina hota kwezaba Todo madhama na mokirire matidire malitere ili matina wata kuigira bafu maga hithi kinadhi Ona mwego shoka utuika ni maadhi hithi kuosiga naona Na muno wale ya maga kioneka kama ya nina nini Ni maadhi hithi kuosiga naona mataotete kuidhaba Gatheti ino yagathi nabe na rifoti ni nero iga Dhukuru ta wa mweki primary Oyo we na siyana giridhano Oyo ne dhukuru we mogo udaini wa AKM wetu Na dhene wa AKM hena iradhi na siyana giridhano Kwa mweki primary kuratuika Ona idatuwe na dhena wa COVID-19 Kutiali no honole atuwe rago wa social distancing Todo siyana Igo geikarako Natiga ona iradhi kuwaga Ona kiharo kia kuthakira Siena sige igo kiharo Iti geiga nila Sioro ne miro gwetanda Tuka odo karadako roda gweta Olirikana sioro miro gwetanda Tu ifati igo kuro ige dhiyo Ne arutu o giri idhano Gutire dhukuru oge wamo ige Kishigo inegeke Nekio arutu o de mato turiru Dhine wa dhukuru omwe Dhukuru ole oge we hakuhi Ne dhukuru we kibo No ole oge we kudu we takuwa kwange Dhe na ona sio dhukuru isio Sina arutu makiria magirigiri na magana maiga nona Kogo na kukwena muhatekano Kogo doge maruta muhatekano ini omwe Oshoke matuane muhatekano ini Oleogi Dhukuru oyo ni datari ya we kule mweki Na togetikana na osio Dhukuru oge weta go doraru wa primary school Kule muna waka wagwale Osio naguo We na arutu makiri ya magiri dhadato Musiali umwe ni aroiga goko Arutu anaginya atano Nio maikara gira dedhi kie mwe Ona kuadika murutu odana hota kuadika Nodhi na niodo wa muhi inyano Na isio na nejegega Dheno lia muna newe dhine wa dhukuru siya boarding Arutu okuratu weka niodo wa kuhinya na kumwe mara koma iradhi Na alia gimanga eko mara ibarari Lions High School kule mwana wa Kisumu Kuko kwena arutu ogirige na mga na meri Inadhi kuratu weka itigiga nila arutu amwe Kana arutu wade Kuko arutu amwe mara adho amera ruguru Amete dhena nehede tere kura kura wanabura Na kona ni ya kogutiri madhomo magirie na abere Arutuwa shio makiria magirie gire Na omena shioro mirogo etatu Na idhada togo Thie keolo netake ivaruwa kinene Ende kio gatheti enorega dhukuru isi imwa netaitu rege siyage ku Neokulika nekuna mitaratarele ya hea neto Egie wegitio wa arutu hedida me dhukuru Nekwele eto Ate malere nyoba ine siyago kumoida sitago dormitories Makono mara ihanere na uraihuwa mita kumolele umwe ginyori yogi Mita emwe turuma igiri Na koli doyo ode ekorona walie wa mita igiri Nokwele eto arutuwa
mudu akomage uriri wake na kwa guthukuru ukiyaru tu ovatie ukorwo ukiyaru tu kuringana na malere maria menamo no munya wa muthiti gwa kuhana mirango ni eri tu egiakwo yakwa ti no ihiguke iri afiti thano na ti mirango ihigukage na nja ni kweri tu mirango dikana higwo na nja hindi iri tu methini tu anaigwa mitino ta ya mwaki no gacoko kaigwa masogerero mahadara nene dirisha sia dormitory nasio itifati gukorwo sire na grill negetha kungigia ogwati aruto no mate kurugira dirisha taicio na dirisha ikorwa ti onacio no ihiko kena jana ihiko kena jira ya raithi ohonyo basi yako komone sire to sie kiro masini sia ko ria mwaki na igathe ko ara musia mwaki ne kwena neto ginya oria sio ro ifati gukorwo ihana na gukero utikage age age ni gucera hidira thukuru gucera thukuru wa afisi ya thukuru etoy maudu masio mothe ne meranito no ne kiona ni ogwati munene wa guaduto marakoma iradi marakoma na ibarades itiaketo siago komone ya ruto kuligana na metratare yo the data ya gidina bere na gatheti na the nation President William Ruto ni akomete muno MP za mugano wake wa Kenya kwanza na muno wale manafika projects ya gidrikari na kamera goge Kenya mwaka wa 2027 aya mweneja magaikio aya MPs kula tuweka ni yale marakiro ni yale gani ni makometo ni uduwa kufiga mivago imwe ya gidrikari ta mufago ogimo wa mwede na mufagio ya wira gona wawa kiwa nyo basi ya raithi President ni yale rete MPs aya yale gani matigio higa todu hidiria kaka kabini kaka eha mwenao na noe maiguaga President kiali horo wa UHC no maigua presidenta kiali horo wanyo basi ya raithi kukuni ana moliri ya kiolia ala moli hedeo daragia maudumasyo mweregia mweshirigia maudumasyo maga akinya niratia omwewale makoreto magifiga mivago ya manyoba ya maraithi negadho ni wamo shabo wa gedhogoli no president niyano igide mvago yu ona kuthiatia no ginya okoroge kinya nila mwethenya waira MP za mwenao nikuratu yuka ni marama kiria president hede ya marama mwelide matiyo yu horo wa mawira maya president oiga gati hedele kari nekoreto igide na ake nyaja wa mafruri marulaya MP za marama mwelide matiyo maigu horosyo na president aigu ugu ole gine rama komide na rama olia todo ujaragia maudu maya mwikarete hede meshemanyo inere ili tinyo mufati kukuro mwegeza kore ya doiga kwe mawira president no aloigide de kweda kweigwa olegani theine wa mugano wa Kenya kwanza aloigide areda toto kana adu kukuro all the men mweno mwena hide ni oreu mpiza Kenya kwanza gatheti ino raiga ati ni mayo kete raira odinga na makayo kia uhurani ni wake wagete kia yu manoiga gaka ni kaa odukega kore furoli wa Kenya Calvin kana Kevin Kangere oyo ni mudu uretio kuri America ni getha gacokie thitago cia jurangano gatheti onera tareria ego ikararo made nginya gi February 27 hede yone guo cira wa komoneana ugae kroge shoka kuri igotini Kangere oyo niwe wetharite kuri Muthiga police station etagio America gutwikana wa tigire uraga mwedo wake na gacoka gwitharira foreign wa Kenya no na foreign ni ashokire kunyitwo kiumia kito kwa nyitiro kuri mwana wa Ngong muthenya waira Kangere ni arachokete igotini ria milimani na nikuratu yo shoki kutweka adhiye nabla na kuhigiro jana ya industrial area negeza da kole regi wakiri yake manetaka ashokio folidhi ya Muthaiga noigo tirirale galeroiga uyo ni mudo guwati ya utagwithara orori gigire kiena gatheti na Daily Nation Kenya ni mali hirio shirigi bilio ni mirogo mwaja makeria kana ni mali hitio shirigi bilio ni mirogo mwaja makeria ni kambu ni adhi tima ya Kenya Power isi nebesha ili ya Kenya mwogereiro bilio ni siyao kutari gitomi na isi nebesha ya Kenya mwogereiro okuma hedele ya IPRA yogereire kire kire to illegal levies maruta matavati ya Kenya makiogereo ni rogero wa IPRA na nikio kwa shoka uteka Kenya netaku tunye matunyetu makiria mashirigi bilio ni mirogo mwaja odhudhuni ya Auditor General na rogero ya Electricity Consumer Society of Kenya niuregati ya Kenya ni makoreto makiogereo shirigi nya nathe di mirogwe na o unit ya diti magutavati kana besho na itavati kukurosi hau kio gatheti na inga iligo na ugu niko kukitari na maya namo me gatheti ni ya people daily oliri ya Kenya makoreto na mukayo makoreto mena mukayo ni odo wago kayate maisha ni malito hile muno maudu ni mamalito hile na magoti na mune madhile nabe na kuneneha detoru ni ilo ibukansi ya ulia President William Ruto na alu na ake mahu dhelide shirigi bilion idha toturu maithato na besa sinisi ya hudhiru na maudu matani mafata gatheti noliga maudu maanasa dirikana eno ni reforti ya controller wa budget na reforti ni noliga ate dirikani ni ya hudhiride ihorole hole ya kewado negeza ihudhire besa isi siyo the dangweta
na maudu matare mafata besa isi kehito kiyo siya hito ketio tari besa siya emergency kogo siya hito ketio tari besa ore hito kiyo siya maudu mahina hii kana maudu maogo watu wakivaroli ihorori unyori ya hudhiri tonegea na besa isi kehito kani siya hudhika besa isi siya hudhiri rohiri no presidenta igiranga wafisini na besa isi mwegezi yego tari geto mikeiga nukugemiya na kudodeka state house weru kurugamiya makari kana kogorari ya makari odome na kudodeka daya zijero ya president maudu masio mothe magishoka kuhudhira mamilio ni mabesha nagaka no kaudu kagekarona ni ya mahudhina mauduma kebesha adhirikari ni ya president William Ruto todo control wa budget ni ya roiga hale shiri gitiririo ni emwe through maenya isi nebesi ya siya tumeiru hoke siya adhirikari hale isi odagweta 1.4 trillion no shiri gibirio ni mirogo mogu waja siya adhiri maudu ni mama edereo besa isi yoi kisiyo de nyita wega hale shiri gitiririo trilio ni emwe turu mainya shiregi bilio ni mirogo mwanyo so siadhire maya odo ni mamaya dereo besa isi wiki siyothe siadhire kore maru purupu maafitha agedhiri kari no still siya koliro si empty coffers masio na magi mega thetine.